Nĩ mĩhang'o ndũnyũ-inĩ ya Wangigĩ, endia na agũri magĩthogorana, o mũndũ arĩ na matanya ma gũthondeka baida harĩ biacara yake. Thĩinĩ wa thoko ĩno, ũkuona mĩrigo mĩhumbĩre, no nja ya ndũnyũ, endia aingĩ a mĩarĩro makĩanĩrĩra na kwanĩka indo ciao. Thoko Wangigĩ thĩinĩ nĩ marĩ mĩarĩro no nĩo mecagũrĩire gũthiĩ nja. Rĩu wona barabara yakwa rĩ, othe nĩ megũcoka thĩinĩ, kwoguo ithuĩ nĩ tũrakena tondũ megũcoka thĩinĩ tũgĩke atĩ twendagie twĩ hamwe. No endia aya maraikara na wagagu wa gũthamio nĩguo kũhe kamweke barabara ĩrĩa ĩhĩtũkĩire thoko-inĩ ĩno kamweke ga gwakwo. Nĩ gũtũrehera ĩgũtũrehera customer kuma mĩena mĩingĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũka gũkũ makaremwo nĩ gũka kuma kũnene nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Akorwo bara makĩra andũ bara mone bara cia kumĩragia mĩrigo yao gũkũ nĩ kwa arĩmi. Hamwe na arĩa matanyĩtwo gũthamio nĩguo kũhe mweke waki wa barabara ĩno nĩ endia othe a mĩarĩro na matatũ ciothe kuona hatirĩ handũ mangĩthamĩrio. Onjoria aya rĩu marehoka atĩ wona barabara ĩno yakwo nĩ megũkorwo na mweke mwega wa gũtheremia biacara ciao. Amwe matiganĩirie cienderio ciao thĩinĩ wa ndũnyũ na makauma nja gũtũnga agũri ao, ũndũ ũrĩa wona barabara yanjĩrĩria gwakwo nĩ megũkorwo magĩcokio othe thĩinĩ wa ndũnyũ ĩno nĩguo matukane na arĩa matigire gũkũ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ arĩa makoretwo makĩenderia thĩinĩ wa ndũnyũ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndũnyũ-inĩ ya Wangigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.